Thengiũ mũno wa Karura wa Nyũtũ na Gĩtonga wa Wambui. Ndĩramwamũkĩra ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Laikipia, na ũmũthĩ tũkĩrĩ na ndereti njega ĩgiĩ ũreri wa ciana. Nĩ maũndũ maingĩ nĩ makoretwo magĩcenjia, ũreri wa ciana wa mahinda maya tiguo wa tene, na nĩkĩo tũkĩrĩ na ndereti ĩno ya ũmũthĩ. Na haha ngĩrĩ tũrĩ na mũthuri mũtũgĩru, mũthamaki wa ndundu ya athuri a kĩama kĩama etagwo Dominic Ng'era. Hihi ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra-inĩ nĩ uge waku. Hihi no ũtarĩrie matukũ ma nahau kabere ũreri wa ciana wahanaga atĩa na mahinda maya nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie? Okay, nĩ wega mũno. Njĩtagwo Mũthamaki Ng'era na ndĩ mũgacukũ wa mbarĩ ya Njũnũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha ngĩaria ũhoro ũcio wa ũreri wa ciana. Tene rĩrĩa mwana aciarwo nĩ akoragwo e moko-inĩ ma aciari ake na mũno nyina wa mwana, na rĩrĩa atarĩ hakuhĩ mwana ũcio nĩ atigagwo e moko-inĩ mega na andũ mangĩmũtara. Nĩ atigagwo gatagatĩ-inĩ ga tatawe kana cũwe kana andũ a mũciĩ. Na andũ acio a mũciĩ nĩ mahenagia mwana ũcio wendo mũingĩ mũno, na kũngĩgĩa mathĩna makanyitanĩra na mwana ũcio agatuĩka wa gũtarwo na akonagio mĩtugo mĩega na nĩguo ndangĩnyegenyũka. Na angĩonwo nĩ aranyegenyũka akanyitwo nĩ mũciari akarĩrio na agakorwo nĩ aracokio raini. No matukũ-inĩ maya nĩ ciana ireragwo nĩ aruti a wĩra na mũno maids. Na maids nĩ akoragwo ena wĩra ũmwe mũritũ mũno tondũ we eragwo ahe mwana irio, amũhũrĩre nguo, amũthambie, na rĩrĩa kana kau kangĩhĩtia nĩ kaheaga kĩndũ gĩtĩtwo maherithia ma mwanya, gũkahũra kana gũgakunya mũno, na agakera wona wera mami guo rũciũ nĩ ũkona ngakũhũra mũno. Kana kau gagaikara kena guoya, gatingĩra aciari ako nĩ karatecwo nĩ mũruti wa wĩra, na makĩria ya mothe rĩrĩa aciari moka gagakena mũno. Kana kau gagakoragwo nĩ kararutwo mĩtugo ĩtarĩ mĩega, nĩ tondũ thĩinĩ wa rĩrĩa mũruti ũcio wa wĩra e kũu mũciĩ, kwĩna andũ angĩ mararuta wĩra kuo, na andũ acio mararuta wĩra rĩngĩ nĩ mekwaria ciugo ona magekaga maũndũ matarĩ mega, ona mĩarĩrie yao na mĩkĩre yao ya maũndũ ndĩgũkorwo ĩkĩhe mwana ũcio kũgĩa na discipline. Na hihi mahinda-inĩ maya nĩ tũrabatara kĩrĩa tũngiuga collective responsibility thĩinĩ wa ũreri wa ciana? Ĩyo nĩ ya bata mũno gũkorwo tũkĩrera ciana twĩ hamwe ithuothe, no thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ aciari nĩ matuĩkire andũ mena mawĩra maingĩ mũno, angĩ me mawĩra-inĩ, angĩ nao rĩngĩ mokaga ũtukũ, ona okorwo nĩ maithe mokaga ũtukũ, koguo matihotaga gũikarania na ciana ciao. Ona okorwo nakuo nĩ itũra rĩ, itũra andũ arĩa mũriganĩtie nao matigũkoniĩ, ti a nyũmba yanyu ona ti a mbarĩ yanyu, koguo ona gũkĩendekanaga atĩ manyite kũgĩe na ũnyitanĩri nĩ ũraga nĩ tondũ andũ matihotaga gũikarania tiga arĩa me kũrĩa icagi-inĩ. Thengiũ mũno, ngũhoya tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda. O ta ũguo wakĩigua nĩ atĩ o ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩcenjagia, noguo ona mũrere wa ciana ũkoretwo ũgĩcenjia, na ũgakora ona rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ mamwe nĩ ũndũ wa gũkorwo aciari matirĩ na mahinda maiganu ma gũkorwo na ciana ciao, nĩguo kũratũma ona ũrũngĩrĩru wa mĩtugo ũkaga. Na handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.